Njĩtagwo Njogu Comedian na ndĩ gũkũ mwena wa Ole Tepes Magadi Road. Na gũkũ Magadi Road kuma Kiserian nginya haha Ole Tepes no ndagĩka nini tu tondũ nĩ hakuhĩ na Kiserian town. Kuma Nairobi nĩ ithaa rĩmwe gũkinya haha 1 hour drive. Hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ jam ũthiaga ndagĩka 30 peke yake. Mĩgũnda ĩno nĩ mĩega mũno na tĩri nĩ mwega, nĩ ĩtagwo virgin land. Virgin land. Tũrakwenderia 300,000 peke yake. 300,000 cash offer. Nĩ tũrarengire thogora handũ ha 350. Rĩu nĩ tũrakwenderia 300,000. Rĩu nĩ ngwenda ũhũre namba ĩno ĩ haha ũnjĩre Njogu nĩ ndĩrenda mũgũnda mwena wa Ole Tepes Magadi Road. Na ofisi citũ ci harĩa hegwĩtwo Thika Road. Thika Road harĩa A+ Motors. Harĩa ngari ikoragwo ci igũrũ. Hau ci igũrũ ũingĩre kũu thĩiniĩ. Ofisi ya Makao Plus Properties kũu. Na ndakwĩra wega mĩgũnda ĩno nĩ virgin land, ndĩrĩ yarĩmwo rĩngĩ. Ũguo nĩ wahanda mbembe kana ũhanda irio ta ici na matunda ciraima wega mũno. Nĩkĩo gwĩkaga? Nĩkĩo gwĩkaga? Ndakwamba hau ha virgin land. Ha virgin land Mũndũ onanagia atĩa rĩu? Virgin karĩ kĩ? Bikira. Ti ũndũ ũngĩakĩonania kĩndũ gĩtakĩrĩ gĩaka atĩ kĩarĩmwo rĩngĩ. Nĩ virgin ndĩrĩ yeka atĩa? Ndũĩ virgin? Nĩ njũĩ na ciĩko tũtionetio. Mũtirĩ muonanio.